Mweri ũmwe thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwanĩrĩra gũbuta wĩra ndundu yake yothe ya mamĩnĩsta o tiga mĩnĩsta mũnene Musalia Mudavadi. I, Kithure Kindiki, that I undertake to hold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity, and that I will perform the function of my office conscientiously. So help me God. Ndundu ya mbere ya mamĩnĩsta 19 nĩ mehĩtithirio ũmũthĩ kũingĩra wabici-inĩ na kũihũria ithenya rĩrĩa rĩkoretwo ho thirikari-inĩ rĩa kwaga mamĩnĩsta hĩndĩ ya igongona rĩrĩa rĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto thingira-inĩ wa Iregi. I urge you therefore, ladies and gentlemen, members of my cabinet, to go forth and from this day focus on delivery and dedicate your time and effort to the implementation of the various strategies, programs, and projects that the nation's transformation demand. Minista aya marĩire mwĩhĩtwa wa gũtungatĩra mũingĩ wothe wa bũrũri hatarĩ na mũthutũkanio wothe, kũgitĩra gatiba ya bũrũri ũndũ ũmwe na gũtaara mũtongoria wa bũrũri maũndũ-inĩ megiĩ ministry ciao. Igongona rĩrĩa president agwetire ta kĩambĩrĩria kĩerũ guoka nĩ ũheani wa motungata ma thirikari kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. You will be team players, servant leaders, faithful trustees, and effective stewards of the people's interest and dependable custodians of their resources. Minista wa kĩgĩna na mĩbango John Mbadi, Ali Hassan Joho wa wenji wa mahiga ma goro, Opiyo Wandayi wa hinya ũrĩa tũhũthĩraga na Wycliffe Oparanya wa Mathothaiti nĩ amwe a atongoria arĩa president amũrĩte kuma mwena wa mũng'ethanĩro harĩ kũmba thirikari ya ũrũmwe ta ũrĩa eranĩire hĩndĩ ya gũbuta mamĩnĩsta acio angĩ. Itua rĩrĩa agwetire ta gũkorwo rĩrĩ na ũhoti wa kũhotithia Kenya gũtacũkia ikinya rĩu rĩngĩ harĩ ũthii wa na mbere. That a moment such as this in the history of our nation calls on patriotic citizens to forge an alliance of rivals to harness our collective political capital, knowledge, and expertise to take the strides necessary to make our country great. Kĩmwe kĩa itũmi iria Kenya maheanire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yacũngĩrĩirie gũbutwo wĩra kwa mamĩnĩsta hau kabere kĩarĩ kwaga kũhingĩria Kenya motungata marĩa magĩrĩire, ũndũ ũrĩa nginya mũtongoria wa bũrũri etĩkĩranirie naguo harĩ kũmabuta wĩra. Ũmũthĩ akĩũria Kenya kũmanyita mbaru kuona gũtigũkorwo na mweke wa kũgonderera wĩra-inĩ. We stand at the beginning of a new chapter of our country's governance and development. The women and men who have been appointed to serve the nation in the reconstituted cabinet have today embarked on a mission that cannot and must not fail. No na kũrĩ ũguo, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ auma na mũkana kũrĩ ndundu ĩno njerũ ya mamĩnĩsta. It is important to make it clear that my support for you ends if it conflicts with my accountability to the people of Kenya. Ĩngĩ ya mĩbango ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri eranĩire gũthingatithia nĩ ũigĩrĩrĩki thirikari-inĩ kũhũrana na ciĩko cia ngukumio, kũrugũria mũtambo wa kĩrĩu wa gũthũrima mũigana wa aruti wĩra a thirikari nĩguo kweheria aruti wĩra maigĩrĩra hamwe na ĩngĩ harĩ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia motungata ma thirikari kũrĩ mũingĩ. Mũtongoria wa bũrũri agwetete kwĩhĩtithio kwa ndundu ya mbere ya mamĩnĩsta 19 kũingĩra thirikari-inĩ yake ta kĩambĩrĩria kĩerũ harĩ motungata ma thirikari kũrĩ mũingĩ wa bũrũri, thabarĩ ĩrĩa hinyĩrĩirie ndĩrĩ na mweke o wothe wa kwaga gũkinyanĩra. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.